njĩra atĩrĩrĩ atĩ akija bwana yako alikuwa anapanda gari ya Super Metro hapa Kahawedani, akasukumwa, akaanguka, akagongwa vibaya mgongo na kichwa. Tukajaribu kumsaidia, tukajaribu kuita KENHA, wakasema hiyo si kazi yao. Wire thuo arikia kugwa acokirie akigererwo ni ngari iyo iguru ikimukinya na maguru ma thutha na nikio arari na fracture ya guoko guku kuraunikite maita matatu. Mbaru ciothe cia mwena wa left irari nyuniku, mbaru icio ikaunika igacoka igatheca mahuri, igatheca ini na pati ino yothe mwena wothe. Uguo in short mwena wothe wa left wa mwana ucio urari mwikwete. Uguo ona kurwo thu ni turatwarire thibitari thu ndangirahonire. Uguo na njira nguhi ni kuga atiriri tukwenda kihoto kia Gilbert. Uguo wale watoto walikuwa wanashuka, the statement is contradicting. Wao walisema alikuwa anashuka. So na sisi tunashindwa sasa, alikuwa anashuka aje na alikuwa anakuja Thika. Alikuwa serikali after 5 minutes after kupanda. So sisi tunaachia serikali tusaidie. We want justice for our brother. Yeah. Yes, geithika muno mwirori witu na ngehoka wi thayo o kuria guothe uratwirorera uri no na ithue uguo uratuona haha tuhurukite haha mwena uyu twi guku mwena wa Kandara kundu gwitagwo Karima Mwaro, na ni kuria tucerete mucii kwa mwanake uroikaine ta Gilbert Thuo, na uria urakorirwo agiikio kuma ngari igithiaga ya kambuni fulani mwena wa Thika Road na aragikwa akihuruka. Na ithu nikio tukite giki thini wa gikaro giki nigetha tukorwo tukimenya maundu mitaratara uria maundu mothe mathiete na mbere uria mabangite kana aria magekite makinyukire ikinya, na tumenye gwathiria tia kuma kiambiriria nigetha nginya Gilbert akorwo ni gukorwo agiikio. Ni ndi mbura njeta Karanja wa Gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto TV, ngunengere mundu kigene ta DPP niwe ugutugeithia na agitunyitire ugeni uria tukiri nake mugeni witu na ni mamu wa Thuo haha. Yes, ngatho cia mwanya mwirori witu o haria hothe ungikirwo uri mwirori wa Kikuyu Star TV, mwirori wa Kikuyu Star DJ Sonny hamwe na Chuma Moto. No turia wangikirwo tukiri na rugano rwake haha uguo nikio tugikite tugikorwo tukimenya hi maundu maya magikinyirie atia haha uguo. Na haha tukiri na mamu wa Gilbert ni agukorwo agitugeithia, arafu tugikorwo tugithie na mbere. Karibu sana mam. Asante sana. Mbere ni kumucokeria ngatho tondu wa guka thiini wa gikaro giki gitu. Maritwa makwa ni Angelica Angeli wa Kimani. Thuo ni second born. Na arakire mwana ndirendete, mwana urari na kio, mwana urari na mutumia wina ciana igiri. No kuri muthenya wa Sunday ndaima kanitha kindu thaa 10 Thuo ni atwikite ni eguka na ni atuhurire thimu na akauga ni eguka, na sister yake kimuhurira thimu twinake haha akimwira sisi ni njukite. No ndaima kanitha ngirigwo to ni augire ni ukite kuma thaa 5 ri kai akinyite ku. Ni ngioya thimu ngimuhurira, ndamuhurira thimu ri thimu yaririre, no kiria ndaiguire ri ndaiguire inegene ria ngari, inegene ria andu na honi cia ngari. Thimu ndioirwo ngiikara ngiciria atiriri nonga exchange agiuka ni kuria oya thimu na ona atua kwaria ri tutikunyitana. Ngieterera ni ekuhura itaikarite ri Thuo ni ahurire thimu, ngira mutumia wake atiriri ona ni ahura thimu handu ha njuge haru yo ni Thuo ri yoirwo ni madam. Akijuria sasa mam, ngimwira poa, mwenye hii simu namjua? Kamwambia ndio. Ni nani kwako?
Kamwambia Duo nikamwambia ni my son. Hebu nipatie majina yake. Kamwambia ni Gilbert Duo. Akaniambia Duo amepata ajali. Nikamuuliza aje. Akaniuliza mko na nini huko nyumbani? Na nyumbani ni wapi? Kamwambia nyumbani ni Murang'a na tuko na bibi yake. Akaniambia patia bibi yake simu. Bibi yake akachukua simu. Akichukua simu akikuja, anakuja akiwa anatetemeka. Kamuuliza kwani inaenda aje? Ndio ya thimu. Ndio ya thimu ri. Ngemuria madam, tondu niki kuhana. Akijira Duo ni agia na mutino na tukwendaga kumumenyithia tondu ni ahura thimu na tona ni mamu wake ukumuhurire. Riu ri ngimuria riu atia ona ikoni akiona mutino ri kuna hana atia nigetha tukimenya uria tuguka. Akijira njeterere riboti ya borithi. Ni anjira njeterere riboti ya borithi no thimu ndahurithaniriye thi ngiambiriria kurira. Nake mutumia wake ri akiambiriria kurira. Twari onake tu. Riu ri ngiikara ta ndagika 5 ndamba gukiria mutumia wake. Ngihurira brother yake thimu ikoragwo Kisii Kiganjo. Ndamura thimu ngimwira atiriri muthiaru ni uramenya ndaigua muru wa nyukwa ni onera mutino kawa sukari. Nduhanyuke umenye uria hana. Riu nake muru wa nyina ambirie kuria atiriri mam urenda kunjira Duo ona mutino wa muthemba uriku? Ngimwira ni ndigukwa ni mutino wa muthemba uriku no to niwe hakuhiri hanyuka umenye uria hana. Riu cio tugitigana uguo. Ngihurira murata wa Duo ngimuria kuria ari akijire mucii. Ngimwira ta hanyuka na guku ndaigua Duo ni ona mutino. Wakaire murata wa Duo akinye ri ngiona hapana ninguhura thimu ino ringi menye mutino uyu hana atia. Rira ndahurire thimu ri yoirwo ni mwanake. Akijuria mamu kuhana atia ngimwira gutie na una gutweka gutikwega tondu mutiranjira uria kuhana. Akijira Duo ri ni agia mutino. Ngimuria mutino ahana atia riu eku. Akijira riu mamu Duo ni agwa kuma ngari ni ya Super Metro na ni aguthwo muno na twageria gwita ambulance no ambulance ni aikara igigoka megutwiraga ndagika 15 iyo na ndina tuteithia ambulance iria yoka ri niyo ya confirm Duo ni ahuro. Riu ningi ngite thimu tukirika kugiriria ciana ni ciakoretwo cioka na muiritu wakwa. Riu tukiuga makiuga tugiririe ri ucio ri murata wake ri nigua korirwa akinya. Riu akinya ri ni ngimunengere thimu ndia cokire kwaria na thimu o ringi tu no acokire kuhura na thimu o yo ringi tondu niyo yoyagwo. Ikio ningi ni madam akimwira atiriri riu ni gwathi uguo na thimu ya Duo ri ni nie ndi nayo. Akimwira na riu thimu wengi hora ri tugukunyita atia. Akimwira ni ngumuhe namba yakwa. Riu muiritu cia kiana namba yake oire itoi ni ri kuni tondu na ni uhoro cio wakinyira hau riu nginya ngitwikania ona ndirundu ndiramenya riu kuria na aria maracugurika no uhoro uriku no uhoro ucio. Riu gwathire uguo na hema ici citokoragwo Githurai mena muthuri wake. Ngimahurira thimu ngimera ni gwatwika Duo ri ni ona mutino na nderwa atwarwo City Mossari. Magithie City Mossari makimwaga makirwo gutiri mundu tocio twaritwo. Makirwo hau onera mutino ri ni kawa sukari cokai kuo muthie murie borithi kuria mamutwara. Riu mathie borithi niguo merirwo atwarwo General Kago Thika. Tugitwika turoke Monday nigetha tuthie tukague mwiri. Wona tuona mwiri ni wa Duo ri tucoke riu tuthie Kahawa sukari borithi tukandikithie. Uguo noguo twagikire Monday tugitinda mihango iyo na tugigitwika ni gwikwo postmortem iria irari ya ira. Tugitiga twambuku postmortem muthenya ucio wa Monday nigetha tuthie Kahawa sukari. Riu ni rugano rwakwa njui uguo na riu makiria moguo
ni uhoro wa postmortem ri to ni resort ikionanio ni ndirorire tondu ndagitari atwitarambire aratutariria no riu aracoka arahingura thimu ni ahingura thimu ambiriria kuonania mbica ri ni ndirora na hihi uhoro wigie gukorwo ni aikirio ngari we ni uwi ni uhoro wa gwikio ngari ndingiheana tondu hari na agency mari nake makiuma ngari na kurigana na rugano ruria ndiraiguire ri ndiraiguire maugire atiriri to nio matwarire nginya ngari yo borithi thu ni kuma aimaga tondu o mari mambire makiuma agency to mari igana no ngari ri yagerete super highway no na super highway gutire stage koguo ngari umaga ngari igikaga atia igithiaga riu agency ri marauga atiriri tondu nio ndirake maiguire na no turaririe nao maraugire mau mari thu agithie kuma ri dereva akikira ngari speed thu akigwa riu thu agwa ri arangirwo ni miguru ya thutha riu arangirwo ni miguru ya thutha ri dereva akiuma mena ikanga magicuthiriria magicoka ngari no riria macokire ngari ri andu aria mari thi ri ambiria na yangiri makiambiria kuga mbu andu aria mari ngari ni ri makiambiria kuga mbu makiuga maimio ona matiguthie na ngari ya muthemba uriku hau niho andu makiumire tondu ngari maima ma murora ri na ikanga ri ngari ni yambiriirie guthi riria andu maugiriirie riu niguo andu ambiria maumire aria mari hau makiuga mbu agency makira ndereba akondu gutwara ngari borithi gutiguka wega koguo agency nio maingirire ngari magithie na ndereba nginya borithi ngithwe ngari yo ni turamionire na mutumia wa ndereba yo ri hindi o twari kuo ri ni augaga athiete kuona muthuri wake arahingirirwo ku ni orari na ngari iria na ni uratuika urekire accident iyo na hindi o borithi makuhurira makwira mwanake waku ni ona accident ri makwire ni ona mutino wa muthemba uriku borithi ri matiahurire borithi matiahurire weragwo na mutino wa muthemba ni tu wakuhuragira no ni ndimui ni reke njuge ni good Samaritan tondu riria athire akigua mundu ni aguthwo nake ona riu hati hega ri ahuririe thimu tondu na thimu ni atunengerie kwa borithi riu kuguo cio niwe twaragia nake nie borithi matiahurire tondu already nona ni makimenyire uhoro ni twamenya tondu riria ndetirio maritwa make ri ndaheana ri o hindi ona uguo ritwa riandikirwo Gilbert Thuo ngari ikihurwo mbica na igikio mutandao-ini mwiretu wa mwaragia nake akurire agire mutino wa muthemba uriku mwaragia riu twathie niguo atwirire uria aratwikire ni kugwa ngari ekirithwo ngari athiaga andu makiumaga no riria uyu agithie kuma ri anga matiagiciritie andu ni marika kuma ri uyu agithie kuma ri ngari ikoni ekirwo ki speed riu akigwa akirangwo ni miguru ya thutha koguo ukuratuika ati ni fair moranitie na conductor uhoro ucio ni uiguite we uhoro ucio ni ndi uiguite no ni njoya atiriri thimu ya Thuo yari na mbeca tondu anwe twakorwo tugicaria uria tungiona pini nigetha turute mbeca na nie maita maigio na ria twanathie na Thuo ri mbeca ciake ndakuaga na muhuko akuaga mbia na thimu athie akirehaga na thimu tondu riu recently turathire nake Thika he kaundu twari gwika nake na arihaga mbeca na thimu na nie ni aranjiraga nie mami ndiendaga gukua mbeca na muhuko gua mbeca na thimu koguo ukuratuika ni fair moranagia ri no ndigwa atiriri tondu na ndagikena thimu yake ina mbia ri no makao makiurania fair na thimu yake yari na mbia na hihi thutha wa mutino gwikorwo gikikite hihi urugamiriri wa kambuni ya Super Metro ni umukinyire na njira yothe riu ri ithuĩ tutiũĩ riu ndeto icio makinyetie ha tondu twathie mihango Monday na Tuesday ira ri niguo turarikiriirie twarikia gwika postmortem na kumucenjia ri riu makiria moguo tutiri undu tuĩ kana ni maracugurika atia kana ati tutiri riboti ona imwe tuĩ ithuĩ twarikiria mihango ira
umuthi wa niguo tu relaxate turukuma mande twathire tugiuka utuku ira turathie turoka utuku riu umuthi niguo tu relaxate tondu turerirwo wona twarikia mihango turarikagia ira riu tuthie na mbere na mathiko koguo umuthi niguo tuhurukite riu makiria moguo ndioi makinyitio horo ucio sawa ni thengiũ tũgũkorwo tũkĩigua mũtumia wake nake atumenyithie riboti akinyĩirio atĩa kũrũgama egũka haha no kũrũgama yes tena mũtumia wa Thu haha nake no gũkorwo agĩtwĩra ũrĩa akĩamũkĩrire riboti no egũkĩamba gũgĩtũgeithia Mũrĩega njĩtagwo Joyce Wambui mũtumia mũthuri ũcio ũroneire mũtino kahawa Wendani ndamũhũrĩire thimũ kĩroko Sunday tũkĩaria akĩnjĩra nĩ egũka gĩthaa kĩngĩ mwana rĩ aima thukuru nĩ anjĩrĩte atĩ hena indo metio ngiuga kĩndũ thaa kenda rĩ ngiuga reke ndĩmũhũrĩre nĩguo anjũkĩre na indo icio ndamũhũrĩra rĩ ndoire thimũ tondũ mami arĩ toro okĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda gũthiĩ kũgũrĩra mwana indo cia thukuru pole akĩnjĩra ngĩmwĩra tondũ ithe wao ndaroya thimũ nĩkĩo ndĩrenda gũthiĩ akĩnjĩra ta reke ndĩmũhũrĩre arĩ niĩ amũhũrĩra ndoire twaikaranga nĩguo yahũrirwo akĩnjĩra ona nĩ ahũra rĩu nĩguo niĩ ndarĩ nja hau nja ngĩthambia indo akĩnjĩra ona nĩ ahũra thimũ maria rĩu na mũirĩtu ũcio rĩ nĩguo ndaiguire anjĩta akĩnjĩra ta ke thimũ ĩno niĩ ngĩthiĩ ngĩoya thimũ nona rĩu ndeciragia nĩwe ndoya rĩ ngĩigua nĩ kanua ka mũtumia akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ akĩnjĩra bwana yako alikuwa anapanda gari ya Super Metro hapa kahawa Wendani akasukumwa akaanguka akagongwa vibaya mgongo na kichwa tukajaribu kumsaidia tukajaribu kuita Kenha wakasema hiyo si kazi yao tukaita ambulance ikakataa kukuja ndio tumejaribu kumsaidia lakini hajasaidika amefariki ndiye ngĩmũria atĩrĩrĩ ako wapi sasa akija ako hapa kahawa Wendani ako hapa chini lakini simu ni mimi niko nayo we ukikuja ukuja hapa kahawa Wendani nipigie nitakupea simu yake ni mimi niko nayo ngĩmũria sasa na ikizima nitajua aje uko wapi akija nitakupea namba yangu sasa yangu mimi mwenyewe ndio ukikuja unipigie nikupatie simu ya bwana ya bwana yako rĩu nĩguo ngĩcokeria mami thimũ koguo ũcio wakũhũrĩire nĩ akwĩrire nĩ gũikio ikirio nĩ anjĩrire nĩ gũikio ikio kuma ngari-inĩ agwa thĩ agũthwo mũtwe na ũkarangĩtwo nĩ magũrũ ma thutha ma ngari mwena wa left nĩ mwathire hau kahawa Wendani immediately kana nĩ mũikakarire tũtiathire kahawa Wendani tondũ twahũrĩire brother yake ũrĩa mũkũrũ tukĩmwĩra ateng'ere nona ithuĩ twarĩ gũkũ rĩu mũciĩ niĩ ndarĩ gũkũ mũciĩ tukĩmwĩra ateng'ere tondũ akoragwo Thĩka rĩu nĩguo twacokire agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ ona thigari nĩ ciamuoya o madam ũcio tondũ ndaikara rĩu ngĩmũhũragĩra na thimũ ĩyo
ngimuri kurathia atia akinjia ati ni mamuoya mamutwara city mocarĩ riu nĩwona tukiona hatirĩ bata wa guthie riu nĩguo twatumire tata ũngĩ wa Gĩthũrai akamũrore kũu city mocarĩ riu nĩ ũtukũi Thuo araikaraga kũ? Araikaraga gũkũ mũciĩ no nĩ arathiaga mawĩra ona wĩra maita maingĩ ararutagĩra Landress Ararutaga wĩra ũrĩkũ? Akoragwo e bundi Mĩako? Bundi wa manyũmba riu rĩ ararutagĩra Landress Thika no hĩndĩ ĩyo rĩ nĩakoretwo ikara gũkũ ta wiki ĩmwe atarĩ wĩra riu hĩndĩ ĩyo agĩkorwo etirwo wĩra Kahawa Suka na akĩndiga gũkũ akĩnjia athi Kahawa Sukari na akĩruta wiki ĩmwe na agĩũka weekend ĩyo rĩu ĩno ĩrarĩ weekend ya kerĩ Na haica ngari athiaga kũ? nĩ kũinũka rĩu na gũkũ nona rĩu yarĩ weekend ũkaga weekend nĩguo agaroka gũthiĩ Monday kĩroko agacoka wĩra rĩu agoka ningĩ Sunday agoka akarara gũkũ Sunday tu Monday akaroka gũthiĩ rĩu nona haicaga ngari gĩthaa kĩu gĩa thaa 10 nĩguo akinye gũkũ oke arare akaroka gũthiĩ kĩroko Ngari ũkĩigua ngari yathiaga taũni kana yaimaga na kũrĩa na taũni rĩu nĩwona haicaga nĩguo mũige Thika koguo ũkĩigua ngari ĩyo yamuoete kũ? Ngari ĩyo yamuoete hau Kahawa o harĩa agwĩrĩire harĩa rĩu aikĩirio itoĩkaga nĩ gũkĩherehagĩra andũ maime nĩguo aikio ndiamenyire rĩu hau koguo na ti atĩ nĩ gũkinya agĩkinyĩte ti gũkinya nginyĩte kũrĩa athiaga na mũrarĩ na ciana cigana? Ciana nĩ 2 grade 3 na PP2 na rĩu we ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndirutaga nĩwe tũretagĩrĩra Saturday na rĩu hihi rĩngĩ postmortem tondũ yagĩkirwo ira mĩbango rĩngĩ ya mathiko tondũ twakĩona nĩ mũkĩambĩte hema rĩngĩ nĩ gĩbangĩtwo nĩyo tũrambĩrĩria mũthĩ nĩ twambĩrĩria na hihi nĩ mwageretie gũbuatĩrĩra ũhoro wĩgiĩ cira ũcio kĩrĩ borithi mũgĩthiĩ kũ mũkĩigua gĩkinyĩte kũ? Borithi nĩ twathire tukĩrwo tũmwĩkithie postmortem tũke tũharĩrie mathiko twarĩkia mathiko rĩu tũthiĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩbango ya mathiko DPP ngona no makĩheane namba ĩrĩa rĩngĩ mũndũ angĩkenda gũtũma ũteithio ndio tũkũheana namba yao tũkũheana namba ya mami wĩnayo? Tũnengere namba ĩyo 0711 730 799 0711 730 799 Angelica Kimani no tũranĩrie na mũndũ ũngĩ ũmwe kana sister tũkwaranĩria na sister yake agĩtũmenyithie akinyitire riboti ĩno atĩa kana gwagĩthire atĩa no tũkwaranĩria na cousin yake wakĩrĩ taũni so karibu sana gũkũ kwa DJ Sonny Mchumamoto hamwe na Kikuyu Star TV hii nĩ ũkwanjia na marĩtwa maku na we ũhoro wa ũnyitire atĩa? Hamarĩtwa njĩtagwo Catherine Wanjiko Kimani na Gilbert Thuo ũcio ũronire mũtino is my brother ndatumanĩte thutha na tũrarĩ ndũgũ that fit Saturday nĩ twarĩtie nake kĩndũ thaa 8 tondũ nĩ ndathiaga na kuthĩka ngĩmũhũrĩra kawaida gũka Saturday maita maingĩ so on that Saturday hakukuja mimi nikampigia on Sunday nilikuwa naenda Thika akijira sis kĩndũ thaa 8 cia Sunday onaga mũtino akijira sis ũrenda atangĩmũra ndũnjũkĩte na kuthĩka kotara inokaga weekend ino tuinũkanie akijira ndĩ haha reke njũke na ndĩenda kuoya ngari nĩndĩrambata ũguo wakinya Bururi ũhũre hivyo ndivyo aliniambia tulikuwa na mtoto wake yule mdogo kare ngĩmwa twina blessing akijana ni sawa tutaonana niĩ ngĩthiĩ ngĩrĩkia shughuli ciakwa kĩndũ thaa 9 ngĩmũhũrĩra thimũ hakuchukua nikakaa hapo hadi kitu saa 10 nikampigia tena hakushika simu sasa mimi nikaona juu niko na mtoto mdogo wacha nirudi fanya nilikuja kitu 5 nilipata wakilia mama yangu rafiki yake na bibi yake kauliza nini hakuniongeleza ndipo sana mamangu akaniambia brother yako amepata accident nikamuuliza mgani akaniambia nikamwambia si tulikuwa tumeongea na yeye akaniambia hapana amepata accident na hayuko in good terms sasa ndipo after 10 minutes simu tena ikapigwa tukaambiwa amepata accident amegongwa na imesindikana amepelekwa City Mochari I was in disbelief
watoto ni wadogo. Sasa mwenye alipiga simu ya kwanza akapigia bibi yake aliniambia, yeye alimwambia, alikuwa huyo mama alikuwa anapiga na machungu, alipiga akili akisema amerushwa. Hivyo ndio alikuwa anasema, amerushwa kwa gari juu naona tulikuwa tumeongea, akaniambia anakuja. Si alichukua hizo supermetro simfikirika. Sasa tunashindwa how come inasemekana ni after 5 minutes after kupanda gari ndio alianguka. Sasa tulikuwa tunashindwa. Alikuwa anatoka, anashuka, akienda wapi, huko amefika kwenye alikuwa anakuja. So sisi tuko kwa dilemma. Lakini tunaambia Mungu tu atusaidie. It's a very hard situation. Hamjapata any eyewitness maybe amewambia whatever will happen? Hatujapata eyewitness. Lakini yule sasa eyewitness alikuwa yule madam mwenye alishika simu yake. Huyo madam alikuwa na uchungu sana. I think maybe aliona venye ilifanyika juu yeye ndiye alisema mimi ndiye eyewitness na nimeona hivyo. Huyo tu ndiye tulienda makaongea na yeye, sikuelewa kwa kaida, wakaongea na yeye na akawapea simu, hivyo ndivyo alisema. But wale watoto walikuwa wanashuka, the statement is contradicting. Juu wao walisema alikuwa anashuka. So na sisi tunashindwa sasa, alikuwa anashuka aje na alikuwa anakuja Thika. Alikuwa after 5 minutes after kupanda. So sisi tunaachia serikali tusaidie. We want justice for our brother. Yeah. Na pengine hiyo sako, maybe your message ni gani? My message to that circle, it is very unfortunate. Wajue wanabeba watu, wanabeba wazazi, wanabeba watoto wa watu. For them it is like, yani they don't care. Hii baba ya kushughulikia watu, unajua unashughulikia watu, you must be very careful. Kugonga mtu taka ama alikuwa anashuka. Na mimi nimeshawiti, hata mimi nilikuwa napanda hizo, mimi na huwa nakaa Kayole. Nisha hizo panda hizo gari super petrol, na mimi sikuharibu na haribu. You must behave. Ujue mnabeba wasasi, mnabeba watoto, mnabeba watoto wa watu. Sasa mmeachisha watoto, mmeachisha mmoja bibi mjane, watoto wamenyang'anywa baba yao. Tumenyang'anywa brother. Pole. Yeah. So Chumamoto ndo kwa tukiarandiria na cousin yake. Yeah. Na kia So thank you very much. Kimukinyeire. Asante. Sawa. Kaira twaretie na cousin. Yes, karibu sana. Kwa jana marĩtwa maku na hiyo twire we ni ukurithu. Njĩtagwo Ngotha Ndimbũrũ wa Mũthiaru. Ithuĩ rĩ anjĩtaga mama, ũguo Gilbert nĩ cousin. Rĩu reke njuge na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ, ripoti ciothe nĩmũhetwo cia ũrĩa wothe gwathire, tondũ niĩ ndakĩhũragĩrwo thimũ kĩndũ thaa 11. Ũguo gũtirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka mũnene, tondũ ithuothe tũtiakĩmenyaga thutha twarĩtwo city mochari kana kũrĩa twarĩtwo. So niĩ nĩ ndathiaga wĩra, ũguo ndingĩakĩhotire kwamba gũkĩmenya nĩ atĩa. No kũringana na ũrĩa riboti yokire rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ twakĩnyitire riboti atĩ Thuo akĩrĩ kũrĩa General Kago. Ũguo on Monday my sister na mũtumia na arĩa angĩ na my brother in law nĩo mahotire gũkĩbuata kesi ĩyo. Ũguo niĩ hakwa njuge ndĩranyitanĩire na my sister na acio angĩ kũrĩ mũthenya wa ira, na nĩ tũrakĩrutire wĩra ũrĩa ũragĩtũmĩte tũthiĩ. No niĩ hakwa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ripoti ya borithi ũrĩa wambĩrĩirie cira ũcio, anake arĩa moire Thuo makĩmũruta bara makĩmũiga kando, tondũ ngari ĩyo nĩ yendaga kũra. Ũguo njenji ĩyo yarĩ hau rĩ, magĩtĩki chance ĩyo ya kuoheria Thuo bara makĩmũiga kando nĩgetha ndakakinyangwo nĩ ngari ĩrĩkũ, tondũ ngari ĩyo ndĩakĩrĩ stage, yarĩ on highway. Rĩu korwo mwana ũcio ndeheririo rĩ, ngari cingĩ cingĩũkaga igĩkaga atĩa? Ikĩmũrangaga. Anake acio tũrarĩ nao na nĩ marandĩkire statement harĩ borithi, mũborithi ũrĩa ũrarũgamĩrĩire postmortem. Anake acio nĩ marandĩkire evidence ũrĩa wothe monire na ũrĩa mekire. Twacoka twathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ, postmortem yekwo, ndagĩtarĩ nĩ aratũheire
uria wothe gwathire na my sister ndangirahotire kuona mbica icio uguo no andu anini turahotire kwiyumiriria kuona uria gwathire no report ya ndagitari araugire thuo arikia kugwa acokirie akigererwo ni ngari iyo iguru ikimukinya na maguru ma thutha na nikio arari na fracture ya guoko guku kuraunikite maita matatu mbaru ciothe cia mwena wa left irari nyuniku mbaru icio ikaunika igacoka igatheca mahuri igatheca ini na pati ino yothe mwena wothe uguo in short mwena wothe wa left wa mwana ucio urari mwiku ate uguo ona kurwo thu ni turatwarire thibitari thu ndangirahonire uguo na njira nguhi ne kuga atiriri tukwenda kihoto kia Gilbert uguo Oro ni ndeto ina kieha muno na ni ndeto ikire ona kiriga tondu angikorwo thu agikoretwo o hindi akioya ngari chuma no gukirige agicukaga ringi niki na no agikigwo uri akihurire thimu agikiugire ati niguo gikio agikirio ithu tutikukiuga niguo ikio kana tiguo gikio no tukuhoya thirikari ikorwo igietha kihoto gia family ino tondu ni mwanake arirutagira wira wake na ni agikorwo agitiga mutumia na ciana igire na no akigwa mutumia ndarakire wira koguo na beno tukwandika haha uguo no korwo gituma mucango waku okireke nini ungikorwo nakio niguo tugikorwo tukinyitira family ino na ona sako ya Super Metro onayo tondu mutino no akira ni ngari ya Super Metro yagikirio no magigukorwo magikinyire family na magikorwo magikimenya ma family ragithire agibanga mibango atia no magikorwo magikinyitanira nao nigetha ma family matigakioneka magitiganeirio na magitaririe ni atia gwagithire tondu angikorwo ni maringi mwanake ucio ni gwikio agikirio no na acio makiagwo gutacikirio ikinya tondu ringi ni uthio ugakora tondu ithuĩ riboti ya turanyitĩte atĩ ni mwanake ucio ni fare atari nayo atĩ arĩhagio ngari 80 na arĩ na ciringi 50 na iyo niyo riboti ya andu ikoretwo gitamba muno guku nenda-inĩ ni ucio niguo maundu makoretwo magitamba na nginya ni andu mari ngari niyo maraiga maundu ta macio na koguo gikorwo ni undu ta ucio wagikorwo gikihanika kana uria gwagithire tuhea tu kihoto kioneke na Ngai ateithie kihoto gigakorwo gikioneka riu we nawe hau uratwirorera wira uria munene ungiruta no gukorwo ginyitira family ino nigetha makorwo makikihota ona gugitabania mathiko na no akire magitigirwo twana tunini na ona nyina wakana nake ngucia ni ona korwo ni turaheana ya gusupport mathiko ona nyina twana nake ni utuhe namba yake ni undu ringi mundu ungienda kumusupport imwe kwa imwe ringi ni undu no iga ni ngumuthomithiria twana mwaka umwe ni kana ni ngumusupport ge kaundu ta kau uguo kana ni ngumuhe irio cia muthenya umwe uguo koguo na ona korwo ni tukukorwo twandikite namba haha ya gusupport gwika mathiko ona mutumia wa thiu ni ukorwo agikahana ni gukorwo agituhe namba katombe twaranirie na cousin ya thuo umwe nigetha tukorwo tukirikiriria yes so thank you na pole sana tunengere namba tunengere namba yake utwenengera namba na maritwa mothe matatu. Namba yakwa ya thimu ni 0714 801 340 Joyce Nyoike 0714 801 340 Joyce Nyoike Joyce Wambui Nyoike sawa yes so koguo mwirori tumeandikite hau uguo koguo onake no wega tumusupport imwe kwa imwe nigetha onake ko agikirira twana wana no atagirira muthuri wake Saturday no tumutwikire muthuri wake ringi Saturday cigana ona so karibu sana gukorwo gitwira maritwa maku na hihi we urari ukuri Gilbert Thu maritwa njitagwo DJ Lonix Thu ni my cousin yeah we wamukiririe riboti ino atia ndamukiririe riboti ndi wira-ini ngĩigua my cousin ona accident haria Kahawa na riboti iria yatukinyire ni guikio ikio kuma ngari-ini ya Super Metro aria tukoretwo twina tukiuria ciuria nyingi tondu kuratuika ti gukinya agikinya kuria athiaga ni guikio ikirio atakinyite riu riboti ino ya guikio ri we ringi wamirutire kuna wamenyire na ki maundu maya andu aingi marakorwo magitambia online mate nginya mambicanagira bia we wakorwo ukimamenya ati
niĩ kũringana na ndanyitire riboti atĩ arĩhagio ngari 80 agĩkorwo na 50 atĩ magĩcongoirania nĩguo agĩikirio, no arĩa makĩrĩ ho marauga ti gũkinya akinyĩte, na mũciari arakiuga nĩ amwetereire mũciĩ koguo athiaga Thĩka, koguo riboti ĩrĩa yatũkinyĩire ithuĩ yatũkinyĩire nĩ gũikio ikio kuma ngari-inĩ. Mwĩrore nĩ ũndũ ũkĩrĩ na kĩriga mũno na ngari ici cia Super Metro ndigwĩciria nĩ irũgamagia andũ, no ngari ingĩ yakĩambirie atĩ ũgakora mũndũ nĩ aragĩthiĩ arũgamĩte na thutha angĩkorwo ndagĩkinyĩte no tũkĩrigwo rĩngĩ akĩrũgamĩte mũrango-inĩ gwĩka atĩa, no na hau mũrango-inĩ makoragwo makĩgiria andũ tondũ ona niĩ thiaga nacio na matiĩtĩkagĩria andũ kũrũgama nginya ngari-inĩ, koguo hau no hakorwo na kĩriga mũno. Mimi venye naweza taka kusema mwenye alifanya hivyo konda, unajua tu venye ulifanya na ni uchungu sana cause unaona ameacha watoto wawili na bibi, so ni yeye alikuwa kama breadwinner kwa familia na ndo hiyo amengenya tu hivyo juu ya kitu mgeso juu hadi kama hakuwa amefika kwa stage, so tuko na maswali mingi sana. Na nĩ tũkũria thirikari nĩ wega ĩgĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria family ĩno tũtigĩre kĩhoto nĩ gĩgĩkorwo gĩkĩoneka, tondũ mwanake ta ũcio agĩtigĩte family ta ĩyo nĩ ũndũ wa kaũndũ ta ciringi 30, ti kaũndũ ona nĩ kaba angĩagĩkinyirio harĩa mbeca ciake ciagĩkinyĩte angĩkorwo nĩ ma nĩ mbeca. Koguo tũgũkũhoya we wĩ hau ũguo tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra family ĩno twandĩkĩte namba hau, kĩrĩa kĩnini ũngĩkorwo nakĩo nĩ ũndũ wa kũmateithĩrĩria ũhoro na mathiko, maybe no wende gũ-support mũtumia wake, maybe wĩ hau na wĩna wĩra na maybe no sponsor nginya twana tũtũ gũthoma, koguo namba ĩkĩrĩ hau no ũkorwo ũgĩkinyĩra family ĩno na ũteithio waku nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkĩamũkĩrwo na njĩra nene mũno. Na sako ya Super Metro no ĩgĩthing'ĩrĩria tondũ nĩwona ona nĩ tũkiuga na yakĩrĩ accident nĩ makĩgwo magĩkorwo magĩkinyĩra tondũ hope ngari ĩyo ĩkorwo ĩna insurance, nĩ magĩkĩgwo gũkorwo magĩka atĩ nĩgetha ona family ono nĩ ngũmĩra nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkinyĩra nĩgetha angĩkorwo ona nĩ magĩkorwo yakĩrĩ accident ũguo marakĩrwo nĩ makĩgwo rĩngĩ gũ-compensate nĩ insurance, tondũ ngari ĩyo no nginya ĩkorwo nĩ ĩkĩigĩirwo insurance na atĩ ũndũ ũngĩka mũtino mũrĩa wagĩka mũtino nĩ egũkorwo agĩkĩrĩhwo. Koguo onokorwo mũndũ ũngĩcoka no nĩ njũĩ hena kaũndũ kangĩkwo ga gũgĩkĩhoreria kana rĩngĩ gũgĩkorwo gũtũma twana tũgĩkorwo tũgĩkĩrerwo. Na niĩ DJ Sonem twatwĩra hatirĩ management wothe kana staff wothe inyuĩ mũgeretie kũmakinyĩra nĩ marĩ ofici in fact ona no njũrie mũndũ wothe wĩ hau angĩhota gũteithĩrĩria family ĩno gũkinya gwa Super Metro, tondũ no agĩkĩigua nginya matikĩũĩ wabici ciao cikĩrĩ kũ. So no twende gũikia rĩtana kũrĩ kambuni ya Super Metro na no akĩigua family ĩno ndĩkĩũĩ nginya kũrĩa mangĩkĩmũkora. Hihi Mathi nĩ egũgĩkorwo agĩtũtarĩria kana nĩ mageretie kũmakinyĩra tondũ whether yarĩ accident kana kwarĩ gũikio rĩ, tondũ kuona kambuni ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkinyĩrĩte family gwetha family, tondũ nona ngari ĩna insurance na mam ndiũĩ kana ngari matigeretie kũmũkinyĩra nĩguo wakorwo ũgĩtwĩra. Matigeretie tondũ ithuĩ ngari nĩ tũramenya namba KDL 125L na tũtirĩ riboti ona ĩmwe tũnyitĩte kuma kũrĩ kambuni ĩyo. Koguo no twende tũteithĩrĩrio nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ obici tũtiũĩ tũngĩmanyita atĩa, koguo niĩ no hoe tũteithĩrĩrio atĩa tũngĩmakinyĩra tondũ nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩenda kũmenya na tondũ matiragĩtũcaria rĩ tũtigĩteithĩrĩrio nĩgetha tũkĩmenya tũgũkĩmakinyĩra. Inyuĩ nĩ mũgĩte rĩngĩ rĩciria rĩa gũthiĩ kũmacaria rĩu ũndũ ũrarĩ ũndũ mũritũ na ũndũ ũratũmire hakiri ciambe iharagane tondũ niĩ kuma mũthenya ũcio ndĩ ihinda-inĩ iritũ mũno, ndionaga toro, ndirĩaga.
pole koguo in short angikorwo wi hau uguo na hihi no uhote guteithiriria family no maybe gukinyira urugamiriri wa Super Metro na ni njona andu ona acio wa Super Metro no makiroragira TV citu ni wega mugikorwo mugikinyira family no tondu either ni accident kana ni gugikio all in all akiri ngari ni ya Super Metro na koguo no mugikorwo mugiteithania na family no oko ni uhoro wigie insurance angikorwo wi hau na no ugikorwo guteithiriria niguo tugiteithie family no at least magikione kihoto kiao. Yes. No na mawakiri maria makiri kuo angikorwo wi hakiri no wirutire ringi gukorwo wi wakiri wa family no tondu ni ukona ringi andu matari no hotiri kihoto kiao nigithio gwikainamio kana gigakorwo gikigonywo rakora nginya ta insurance teyo matigukorwo ringi magiteterwo kana gukorwo makirihwo na angikorwo wi hau wi wakiri kana ni wi wakiri ugikorwo guteithia family no nyende umakinyire ona namba iyo ya mama uko akimicokera ringi nigetha ukorwo kimateithiriria gukorwo magikinya tondu haha ni harabatarikana kihoto whether yari accident kana ni guikio ni harabatarikana kihoto tondu ngari iyo ni yari na insurance na mutino ucio yekire no ni yoragire mwanake ucio na ngari iyo ina insurance na hau no harabatara tu hakorwo na wakiri gukorwo agiteithiriria family no gukorwo ikiona kihoto koguo mama ugucokera namba nigetha angikorwo na mundu namba ino araiga ni yangikorwo we ni ukuhota guteithiriria gukorwo ugiteithiriria mathiko ma mwana uyu kana ugikorwo hau ino teithio wothe wa gukinyira management ya Super Metro kana gukorwo kana ugikorwo wina njira yothe mangikorwo makiona wakiri mere namba namba yakwa ya thimu ni 0711 730 799 maritwa ni Angelica Kimani. Yes, koguo mwirori Chumoto ndiona ta tugukorwo tugikinyia hau uguo ni ndi twina kieha na nguhoyo ringi kiria kinini ungikorwo nakio ciringi 2 kana 3 tuteithiririe family no gubanga mathiko na Ngai wa mwana ni gugikorwo akimurathima kwira gukuoko kuria kurutaga no kukwamũkagira koguo kiria kinini mundu enakio reke tunyitirire family no angikorwo no ukimahotithia gukikinya kwa Super Metro kana angikorwo wi wakiri hau no mateithiririe uria magikorwo magikirihwo na ni insurance uteithio waku ni gugikorwo ugiki appreciate muno koguo nie ndie na undu ungi wa kuongerera no gukiuga yes DJ Sony ngari ya borithi ona ume Sani munyite conductor ni orire no driver kwa ihinda twari kuo mande twatigiriire eku no kwa ihinda riri tutiwe kana ekuo kana ndari kuo no ngari thwire twamioneire na maitho ona inyu ni mukwenda mufuatire ona ko no kuborithire ona inyu ni mukwenda mukinye kuo tondu uguo murakirwo ati mwambe muthikane niguo maundu magifuatirirwo ri mukwenda ona inyu mupush mwathirwo mwambe mumenye murathikana muoya atia mwagirwo mwambe mufuatirire ona kumania na thaa ici tondu kwirwo muthikane niguo mumenye kesi guthia atia ri ndigwiciria hau hena utherio na hanini. Yes. Okay. Yes, no ndi na undu ungi ingikiongerera tiga gukiuga namba ici twandikite haha no ni nyandikite namba mutumia wa Thuo na namba ya mamu wa Thuo no uko ugituma uteithio waku o haria hothe ungikorwo ukiona no bati gukorwo ugituma uteithio waku we wina 100 we wina 1000 we wina 10,000 we na we wina uteithio wothe nginya ringi wa wakiri kana we ungikorwo na undu wothe ungikorwo kimateithia naguo nigetha makorwo makiona kihoto na wagiriru umakinyire thiini wa namba icio ciao ni ndi mwira njitagwo Karanja wa Gatua ni handu ni ha Chumamoto TV na ni tuma na DJ Sony M thutha wa kamera na ndi na undu ungi ngiuga DPP ona ni ngurekeria hau nginya kahinda kangiri Ngai amurathime na mwende kwa heri.